Thutha wa wonjoria gatagatĩ ga China na mabũrũri ma Afrika gũkorwo kĩguna na gĩkĩro kĩnene bũrũri wa China, rĩu China nĩ ĩharĩrĩirie kĩgomano kĩa mbere kĩa wonjoria kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a mabũrũri ma Afrika na arũgamĩrĩri a makambuni manene ũthiũ kwa ũthiũ na ũtongoria wa bũrũri ũcio gũthugunda njĩra iria wonjoria ũngĩgacĩrithio. Trade, however, was heavily skewed in favor of China. It is important for us, therefore, to correct the existing trade imbalance to enable a fairer share of the benefits of trade. And for this reason, Kenya and indeed Africa welcome this expo as an important step towards closing the gap of this imbalance. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩu, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augĩte wona China yahingũra mĩrango ya kĩwonjoria kũrĩ gĩtarũ kĩa Afrika, gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩkuonjoka kaimana. This expo is a fitting launchpad for growing trade cooperation between China and Africa. It is an important signal to the world that China remains open for business despite the growing wave of trade protectionism. This expo comes at a time when the World Trade Organization is facing unprecedented challenges. Handũ-inĩ hake, President wa China Xi Jinping nĩ eranĩire thirikari yake nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra mabũrũri ma Afrika nĩ mateithĩka na gũkinyanĩria cioneki ciamo hatarĩ kũingĩrĩra mĩtaratara ya mwathanĩre mabũrũri-inĩ macio. Mamwe ma marĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gwĩkĩrĩra makĩria nĩ kũhingũrwo gwa thoko ya wendia wa mahũa na magetha ma mĩgũnda bũrũri-inĩ ũcio, kũrĩa umagarĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte honge-inĩ ici ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a gĩthirikari.